Wakigua rugambiro gakimenya nituoka na mohoro maria twatinda tugikumathira kuma iturini itiganite cia bururi uyu na mokomere itikira ngunyite ogeni thiini wa mohoro-ini maitu ma Matuuraini tukumenyithia uria bururi watinda ukigariura umuthi ari gatatu ga kiumia tariki-ini 15 mweri-ini wa Mwania thenge tugakihoka wigutindia thayo na hoi-ini waku ni muhoreru. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mohoro Matuuraini. Mambo ya sava ifanyiwe nini ukaguzi ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga guteterithia ati ni makaregana na riboti ya muthia ya kamiti ya miario ya uiguano angikorwo ndikarongoreria kumbwo weru gwa kamiti ya IEBC kugwithia ngarama ya muturire na guthurima githurano kia mwaka muhituku. Mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura gutetera thabari 39 iria president akoretwo agithie nja wa bururi akiuga Kenya ni yonete moguni ma muigana wa shiringi tirilioni 2. Na aikari a itura ria Mithiga Kinamba kaunti-ini ya Laikipia gutungwo ni gicanjama thutha wa njogu ithatu iria ikoretwo ikimanyarira na kumathukangiria irio migunda-ini yao ukwama ndemu-ini nini ya mai. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a twĩna Nyambura wa Musha mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ ateteire ikinya rĩa maminista kũhũthĩra makĩria ma ciringi milioni 25 gukombora ndege hindi ya muthi wa uhandi wa miti, akiuga mbeca nyingĩ iria ciahũthĩkire ciheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega. Mwaura ningĩ nĩ ateterithitie atĩ miti makĩria ya milioni 150 nĩyo yahandirwo no aremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa marakinyanĩirie na beno. Maya magĩthiaga na mbere, Mwaura no ateteire thabari cia President William Ruto mabũrũri-inĩ matiganĩte akiuga ikoretwo ikirehera bũrũri wa Kenya moguni kĩondorita ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ arahinyia riboti-inĩ ĩno. Thirikari no ithiĩte na mbere na kũmũrĩko kumana na ngarama ĩrĩa maminista ayo yatwarire a Kenya thabarĩ-inĩ ciao kaunti-inĩ mwanya mwanya hĩndĩ ya muthi wa ũhandi wa mĩtĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ gũkĩrĩkana makĩria ma ciringi milioni 25 nĩ ciahũthĩkire. Kĩgĩna gĩkĩ kĩahũthĩkire gũkombora ndege cia maminista 21, mathaa ma gũkombora ndege ĩmwe mathaa mana ĩkĩrũgamĩra ciringi milioni 1 nginyagia ciringi milioni 1.2 kũringana na mũthemba wa ndege. Ũrĩa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ateteire. And I've seen people asking, so why then do we have cabinet secretaries and senior government officials, hopping from one place to another? Yes, because leadership is singular. You've got to be there and to show to the people you must lead from the front. Akere nandĩkia mohoro Mwaura ahinyĩrĩirie mbeca nyingĩ iria ciahũthĩkire ciaheanĩtwo nĩ andũ oro ũndũ ũmwe na ikundi cia wendi mwega. So let us not just be pedantic about these issues, because even when you look at this whole initiative, it is funded by other well-wishers and other corporations. Ũhũthĩri wa ndege na ngari nĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ ateteri a marĩa matũrigicĩirie makĩrota thirikari nĩ gwĩka mũgarũ wa kĩĩranĩro kĩayo ya kũnyihia ũrekereria wa gasi ya carbon rĩera-inĩ, kuona ndege na ngari nĩ kĩhumo kĩnene kĩa gasi ĩno. The manual tallying as of 14th of November, that is yesterday, 2023, shows that the country planted over 150 million trees. Mwaura oigĩte thirikari nĩ yakinyanĩirie itanya rĩao rĩa ũhandi wa mĩtĩ no aremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa makinyanĩirie na beno, akiongerera itanya rĩa thirikari nĩ kũhanda mĩtĩ milioni 500 gũkinyĩria mwisho wa mwaka ũyũ. Tukisema kwamba tumefanya miti 150, nafikiri utuamini sisi. Na lengo letu ni miti milioni 500. Na wacha nisisitizie niseme kwamba sio sana serikali kuja kusema ni miti mingapi ambayo tumepanda. Ucuke wa namba ya mĩtĩ ĩrĩa yahandirwo ũgĩakĩrĩria thutha wa Mwaura kũheana namba njerũ ya mĩtĩ ĩrĩa yandĩkithirio mũtambo-inĩ wa Jaza Miti. Ũũ nĩ thutha wa minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Soipantu ya mũthĩ wa ira rũrenda-inĩ rwa X akiuga no mĩtĩ 7,000 yandĩkithirio mũtambo-inĩ ũcio. So far a total of 10 million
794,604 trees have been documented in the Jazamiti app. The government encourages all Kenyans to record the tree grown in Jazamiti app. Ona thirikari ikionekana gutebeba nĩ mĩtĩ ĩigana yahandirwo na ũrĩa ĩkũramatwo nginyagia ĩkũre, Mora nĩacokeirie ngatho mũng'ethanĩro nĩ kũnyitanĩra na thirikari. Last year, Kenya lost 2.5 million livestock to drought, resulting to an economic loss of more than Kenya shillings 230 billion. Mora oigĩte thabarĩ 39 iria president atumĩte mabũrũri-inĩ maya ireheire Kenya moguni ma mũigana wa ciringi trilioni 2. His Excellency the President is the nation's chief ambassador and chief executive officer. We are actually able to get over 600 billion shillings. Actually, to be precise, is about 750. That is now coming from the Kenyans who are sending money from abroad. Icera-inĩ rĩake rĩa ica ikuhĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, Mora oigĩte Ruto nĩ arahotire kuona mĩeke ya mawĩra 350,000. Mamwe ma mabũrũri marĩa Ruto acerete nĩ Ngeretha, Faranja, Mozambique, Egypt, Eritrea, Rwanda, South Korea, South Africa, Tanzania na Uganda. Because you don't need a visa to go to China. That's one of the greatest benefits that we've gotten from this. Kĩriga kĩa namba ya mĩtĩ ĩrĩa yahandirwo hĩndĩ ya mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ no gĩthiĩte na mbere na gwĩthegea, gũkũ thirikari ĩkĩonekana kwaga macokio. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjiku. Kamĩtĩ ya ũiguano ĩkĩharĩria riboti ya mũthia ũmũthĩ, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ ateterithĩtie atĩ riboti ĩyo yaga kũheana mĩtaratara ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, ngwatanĩro ya Azimio ndĩgekĩra kĩrore. Raila oho nĩongereire nĩ egũtongoria kambĩini-inĩ ya kũregana na marĩhi ma kuoya ibandĩ cia kĩbũrũri, gũkũ ningĩ akĩũria ateti ya Azimio methame kambĩini cia mwaka wa 2027. Akenya magĩetagĩrĩra na kinyi riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩkũrĩkagĩrĩria kwandĩkwo ũmũthĩ. Wa kamĩtĩ ya ũiguano gũkorwo mĩri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 73. Rĩrĩ riboti ĩno ĩraharĩrĩrio na nĩguo ĩkaneanwo kũrĩ President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, na ingĩiguanĩrwo ĩcokete manio mbunge-inĩ. Raila Odinga augĩte ũmbi wa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na gũthũrimwo gwa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku ciaga gũcirĩrwo kĩhinyio gũkorwo arĩ o wĩra wa tũhũ. We have had very extensive discussions and deliberations on the issues touching on the cost of living, and agreed on a number of things, but we have also found need to make further consultations, and that's why we asked for time out to make further consultations, principally with the National Treasury, and we shall be recalling the Cabinet Secretary in charge of the National Treasury to join us when we reconvene next week on Wednesday, by which time we expect also to have a draft report to consider as we settle on the small issues that we are here to agree on. Mpaka watoke na matokeo vile Paranya amesema, ambayo inaonyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava. Ifanyiwe nini ukaguzi ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Oho Raila nĩokĩrire magoti merũ marĩa thirikari ĩcabithĩtie mũtaratara-inĩ wa kuoya ibandĩ na wandĩkithia wa andũ, akiuga nĩ egũtongoria kambĩini ya kũregana na mũbango wa kũrĩha ona ndururu. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra agĩtetera thirikari, augĩte mogarũrũku maya nĩ kĩonereria thirikari nĩ ĩreciria mũingĩ. Hawa watu wameshindwa. Mambo ya kitambulisho tutasema ni lazima kila Mkenya apewe kitambulisho. Kama yeye hana pesa. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. A gazette notice can also be revoked and declared null and void by a court of law. We don't have to go that whole way. I think it settles the matters faster. Let Kenyans bring out their proposals to the Ministry of Interior, and then we will see what is it that comes out of it.
Thirikari igathikite ciringi 300 kuri aria maroya ibandĩ werũ na aria mate ciao ciringi 1,000 mogarũrũku-inĩ maria macabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩagĩire kĩene kambĩini cia mwaka wa 2027 iria iratwarithio na mbere nĩ ateti arĩa maranyotera iturwa itiganĩte, ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũraiga bũrũri wagagu-inĩ. Tuache mambo ya kuanza kampeni mapema. Tunajua fulani tunataka, lakini kwanza tujitayarishe. Lakini hatutaki early campaign, manake inaleta tension mingi zaidi katika nchi. Raila ekoragia kĩgomano-inĩ kĩa atongoria makanitha na mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi arĩa mararĩra mĩtaratara ya kũnyita mbaru mũmbunge ũyũ gũkanahũrana na gĩturwa kĩa ũgavana wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tobe tũgĩikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokerera o thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũra-inĩ maitũ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũka